Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra Amakira ngeithi cia kamera wa Kameme TV hwaini wa ũmũthĩ. Good evening, kahana atia watinda atia ngĩhoka mũthenya waku uma mwega biũ, ona niĩ wakwa uma mwega na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ ndoka ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday ya tarĩki 4 mweri nĩ wa kanana mwaka nĩ wa 2026. Ngona cihandĩte wega thinashira hetũkĩte ndagĩka o 2 tu na tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe nginya gĩcikĩhande wega thaa 1 cia hwaini. Ndoka niĩ njĩtagwo Wahũwa Kareithi thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka, gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria, tukaruga maũndũ matigaine megemaine na biacara kũrĩa tũngĩcenjia tũngĩgarũrĩra na tũgagĩkũrehera ataramu magũkũhĩgia, tondũ tũkĩragwo mũge nĩ mũtare magagĩtũtara nĩgetha tũkohĩga biacara citũ ikarũgama na tukahota gwĩkio na ũboco wa o mũthenya. No nyende kwaranĩria hamwe nawe ngĩmenye watinda atĩa wĩkũ mwĩnao urutaga biacara ĩrĩkũ kana kĩũria o gĩothe ũgĩkorwo nakĩo kĩgemaine na biacara yaku. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa page yakwa Wahũwa Kareithi, ona kana mwena wa WhatsApp namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na ndereti ya mwanya muno makiria, na nĩngwenda wĩre mũhũri othe wa biacara handũ arũma ĩno nĩ tabarĩra yake na nĩ abatie gũkorwo akĩmĩthikĩrĩria. Na rĩu rĩ, nĩ rĩrĩa tunakorwo tukĩambĩrĩria biacara tugakorwo na mawatho matiganĩte megiĩ biacara, tondũ o watho witũ kũrĩ ũrĩa ugĩte wegemaine na biacara, na kaingĩ na kaingĩ ugakora nĩ ũndũ wa mahĩtia mamwe tũtoĩ kana maũndũ mamwe tũtoĩ tũgekora twekora thĩna-inĩ. Na rĩu ũmũthĩ tũgũkorwo na wakiri Paul Macharia, nĩ ũmwe wa arĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ, nĩ wakiri ũhĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ biacara, watho wa biacara. Twende kũmenya ũngĩgitĩra atĩa we mũhũri wa biacara, ũngĩgitĩra atĩa biacara yaku, ũngĩgitĩra atĩa andũ arĩa wandĩkĩte thĩinĩ wa biacara yaku. Maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩmaria haha. Facebook Kameme TV Kenya, twĩ live, koguo tell your friends to tell your friend, twĩ live no akorwo mũgĩshare live iyo. Kwa ihinda rĩrĩ wakiri nĩ arĩkĩte gũkinya thĩinĩ wa studio, na karibu sana wakili. Yes, asante sana. Kohana atia? Tikuru. I almost said happy new year. No ndaririkana nĩ twĩrĩgaine March. Twĩrĩgaine mweri wa gatatũ. Right. Ũkareta hana atia? Ndina ũru. Okay. No ndĩraruta wĩra. Yes. Na nyende kũgeithia mwĩroreri o harĩa arĩ na ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthome. Yes. Na tũkĩnorane ciĩgiĩ mawatho marĩa marahutania na ũhoro wa biacara iria tũkĩrutaga. Nĩguo. Good. Na hau nĩho ngwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria mũno, tondũ kaingĩ twĩragwo tũraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Ũgakora atĩ ona mũhũri wa biacara ndoĩ kwĩ watho ũkoragwo abatie gũkorwo akĩrũmĩrĩra. And so tũkĩambĩrĩria tũkwenda kũmenya nĩ mawatho marĩkũ maya mũhũri o wothe wa biacara abatie gũkorwo akĩmenya kana makoragwo mamũgitĩrĩte. Yes. Thank you. Wa mbere hena kũringana na ũruti wĩra. Nĩ mũndũ nĩ agĩrĩire gũtua itua arenda kũruta wĩra ũhana atĩa. Okay. Na nĩkĩo ũkoraga either mũndũ nĩ anjia business. Yes. Na akamĩhe rĩtwa. Rĩu ũkĩhoro nĩ ũhoro wa kũhe business rĩtwa. Yes. No nginya ũmenye kana ũranjia business iyo ĩ sole proprietorship. Solo we wika nĩ ĩtagwo sole proprietorship. Yes. Kana ũrenda kũruta na mũndũ ũngĩ nĩyo ĩtagwo partnership. Right. Kana ũrenda kũruta wĩra ũcio ĩ kambuni. Okay. Kiu nĩkĩo the first step. Yes. Nĩgetha tondũ business hatirĩ business nĩ entity ya kuhonjoria. Na no nginya ĩkorwo nĩ recognized na watho nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩ compliant. Gĩtũmi gĩa ũmenye either kana nĩ sole proprietorship kana nĩ business name kana nĩ kambuni. Nĩgetha ũmenye akorwo nĩ ũguo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ magĩrĩire nĩgetha ũhote kũruta wĩra. Yes. Tũkĩhutia briefly ũhoro wa ũkĩrora rĩu yo nĩ nature ya business. Nature. Rĩu type nĩ gũkũringana na biacara ĩrĩa ũraruta. Tondũ ũkoraga mostly thĩinĩ wa biacara rĩ mũndũ nĩ akoragwo either ũrendia goods kana services. Yes. Goods nĩ mũgate, thabuni, iratũ, maguta ma kwĩhaka, nguo, icio nĩ goods. Services nĩ andũ arĩa
we mwenyewe niwe uraruta wira ucio. For example salon, kinyuthi, wakiri, utangathi ni services uraheana to ti kindu ungihota kunyita unengere mundu ucio ungi. Riu wa kishoka kumenya avenue iri riri ukamenya ukumiruta atia. Ako ni sole proprietorship na partnership na company. Kindu kingi kiria gitumaga mundu amenye avenue iri akuruta ri ni kindu gitagwo liability. Liability ni kindu kimwe mundu aroraga na ukarora avenue capital iri ukiruta nayo na ugacoka ugakirora expertise kana ugi uria wendekanaga nigetha uhote kuruta wira ucio. Aya tukirora kindu gitagwo liability kana murigo wa thiri niyo liability. Hari sole proprietorship umenye murigo wa thiri ukoragwo na mwene biashara tondu hatiri utiganu we waku na wa biashara. Niguo partnership ni haria mundu umwe kana eri maranyitanira makiruta wira me hamwe. Na liability ikoragwo yao mari eri. Wathie kwi company niyo itagwo company. Riu company ni tofauti na partnership na sole proprietorship. Tondu company ri maisha ma company na ma mwene company ti undu umwe. Liability kana thiri wa company tiguo thiri wa mundu. Thiri wa mundu ndukoragwo thiri wa company na thiri wa company no twikaga thiri wa mundu. No partnership thiri waku no thiri wa company no gufuate. Hari sole proprietorship thiri wa company bado no gufuate. No hari company thiri wa company thiri wa biashara ndoge gufuata. Wewe company kana thiri wa company ndoge gufuata wewe mwene biashara. Riu icio nicio indo iria mundu agiria kumenya urenda kuruta biashara ihana atia. Kindu kia mbere wona wakorwo na registration ya business, either business name kana partnership kana company, riu no ukuheo permit. Wacoka ukaheo permit. Permit mostly ciheanagwo ni county government area iku. Akorwo wi guku Nairobi ukuheo permit ya wira uria ukuruta. Akorwo ni ukona physical shop ni ukuheo permit. Na akorwo ni wira uraruta ri kuringana na every sectors iria ciheanaga services ni gukoragwo na approvals. Akorwo urenda kuruta wira wa urahusiana na health no nginya ukorwo na approval. Ndungiokira muthenya umwe tu wige thibitari no nginya ukorwo na approvals. Akorwo urenda kuruta wira wa wakiri no nginya ukorwo na approval ya go set up a law firm ni Law Society of Kenya. Akorwo urenda gukorwo ku set up shukuru no nginya ukorwo na approval ya TVET. No nginya makuhe approval. Oguo ri wona wa decide avenue kana biashara iri ukuruta hena cietagwo regulatory bodies iria ciregulataga andu aria maraingira wira-ini ucio. No nginya ukorwo na approvals nigetha makamenya uyu ni akinyithie ikero no ndakinyithie ikero. Wona wakiheo approvals icio ingeti ni licenses iria cikiheanagwo ni county government na mugacoka mugagikorwo na kindu gitagwo lease agreement na hari urarutira wira. Hiyo ni koragwo very important hari uruti wa wira. Riu from there riu ti mathabu maria mundu akigaga muruti wira wake, but in terms of wajiriria wa biashara kindu gia bata muno ni ukamenya nature ya business na effect cia business iyo rajia in terms of liability. Wow, watutariria wega. Na riu kuringana na watho hau wagweta ati no nginyagia wethe licenses nigetha wambiririe biashara yaku ri. He kuringana na watho he maundu mangituma wimwo license. No wimwo license. Tondu ungikorwo urenda kuhingura business irahusiana na uhoro wa health meka nigetha uheo approval ya kuendelea na business hiyo. Akorwo ringi we ndukinyitie ikiro yani nduri qualified ya wira-ini ucio no heane muhiano na wakiri.
Aikoro we nduri wakiri na ni urenda kuhingura ritwa ritanitio na law firm kana ukoro partnership ya law firm we ndungiheo so ni ku decline on a registration. Haya ako ni license iheanagwo ni ta permit icio ni irio rehagira either monthly kana ukarihira annually riu we ni gukuringana na avenue ria gucagura no in terms of license aikoro ni license iheanagwo ni regulatory body na hena qualifications iria we wagirire gukorwo nacio akorwo nduri nikio gukoraga license yaku no ikorwo revoked. A good example akorwo ringi wewe urenda kuran a hospital kana thibitari na nduri na qualified professionals in your clinic license yaku we ya kuruta wira ucio no ikorwo revoked. The same way na ingĩ ukoraga ringi akorwo ringi urenda kwanjia wira ta wa gukombithia andu gukombithia andu mbeca no nginya ukorwo na approvals na licenses iria ciagirire cianagwo ni Central Bank nigetha urute wira ucio wa gukombithia andu mbeca. The same way akorenda gukorwo ta korneta ni horo ta wa irio akorwo ni dawa no nginya the board, the poisoning board no nginya ikuhe approvals nigetha uhote kuruta specifically wira ucio. Uguo business ni kuri business regulated na igestari regulated. Akorwo ni regulated the regulatory body or business either ya service kana ya goods hena policies hena bodies kana ruhonge ruria ruthimaga kana rukarora uruti wira wa mundu andu aria me biashara-ini mwena ucio. Good. Tukirora some of the ihĩngĩ ciria ikoragwo thĩinĩ wa biacara citũ kana no cite maybe disputes thĩinĩ wa biacara. Harĩ commercial disputes kana harĩ commercial operations nĩ gũkoragwo na a number of disputes na disputes cianjagĩrĩria one nĩ gũkoragwo na no tuciĩte ci maita merĩ. Nĩ kũrĩ na internal disputes harĩ uruti wira na hena external disputes. Internally nĩ iria ci thĩinĩ wa uruti wira wa we uria uraruta. Rĩngĩ ũkoraga hena issue na andu aku a wira hena suppliers hena your customers kana your clients na hena rĩngĩ dispute ya management assuming ni kambuni nona internally thĩinĩ wa uruti wira wa biacara ĩyo ugakora rĩu ekorwo no tuheane mũhiano na kambuni. Kambuni nĩ ikoragwo na andu twĩtaga directors na shareholders. Mũhiano tũngĩhora tũrahũthĩra a private company tuge ina directors ta erĩ kana atatũ na ina aruti wira tuge ta 10 na ina suppliers na ina clients. Rĩu internal dispute nĩ iria ci thĩinĩ wa biacara. Internally hena employers thĩinĩ employers na employer na employee. Haya bado nĩ kũrĩ na management issue cia management. Nĩ kũrĩ na issue cia resolution ya dispute employer employee issue nĩ tauga maundu me thĩinĩ wa internally. Externally ni agakorwo na dispute kati ya business na andu aria me outside kana ene business na andu aria me outside. Riu andu aria me outside business ni ta clients na consumers na suppliers kana andu aria mara consume your services. Riu ungikora ta akorwo ni ta kambuni ri no ukore one of the area dispute ri tuge where you are carrying business from kana haria urarutira biashara ni ha mundu ukarent. Riu no ukore hena landlord na tenant dispute. Haya gwakora ringi kwina business dispute na supplier andu aria marakurehera goods. Gwakora ringi hena either dispute ya business na andu aria muratwarira
the goods kana services your customers. Haya, hena other regulatory bodies. Ugakora rĩngĩ mwĩna dispute na regulatory body rĩngĩ nĩ ũndũ wa either compliance kana non compliance. A good example ni KRA, because that is an external body, right? Na hena other regulators aria mara regulate we uria wagire kuruta wira. So in terms of dispute, hena internal dispute iria ci thiini wa biashara na external iria cija wa biashara. Good. Twambĩrĩrie kurora iria ci thiini wa biashara. Iria ci thiini wa biashara. Tukiheana muhiano wa kambuni ri, kambuni ni ina maisha mayo ka kuringana watho ni indo itagwo gina kindu itagwo perpetual succession. No ihote gukorwo na maisha tofauti na andu aria marameran. Uguo ni kumaanisha kambuni ni ikorwo na kindu gitagwo articles of association na memorandum of association. Ici nicio documents iria cigaidaga kana cikeretha business ino ri akorwo hena maundu marareizire magirire ku resolve atia. Akonde dispute between the management ya company neo directors na shareholders. Articles of association nicio ciheanaga mutaratara wa uria dispute yagirire ku resolve. Ni magirire gukorwo na resolutions, magirire gukorwo na cikaro, magirire ku decide na magirire ku take vote depending on the shareholding kana hinya wa gwikia kura kwa wao. Akorwo ni horo wa employees kana adu aria mwandikite hari engagement documents nicio cietagwo employment contract. Ni mwagirire mugakoragwo na mechanisms ya ku resolve disputes. Na ona dispute ya hanika ri ni ukoragwo na internal mechanisms cia thiini cia ku resolve before na mundu akinyete ni guthie out ida guthie gotini. Ugakorwo ringi na human resource kana supervisors kana managers aria niyo mena the first point of call haikorwo na dispute onio me ku report na arafu ikari so but based on the engagement document niyo employment contract na what not. Akorwo ni dispute na suppliers kana na your customers riu ni mo ku resolve depending on the nature of the business. The business with the suppliers kana with your the adu aria marakurehera kana uria uratwarira goods ri either no ikorwo ni goods kana services citirakinyiria ikero iria mekwendaga unsatisfactory goods kana services no ni mekuri concerns na complaints riu wagire ugakorwo wina avenue cia ku address. Akorwo ni aruti wira aku hiya mena kuria jari when they commit an offense in the line of duty watho police yumaga ni business area yehia na business one ko liable as long as mekurutaga wira ucio in the course of their duty. A good example in the course of the duty company igituma ta dereva athie a cause accident the company is liable, both the driver na company ni liable. The driver at that time of the accident auma agent wa company ni gutumwe gutumitwo. So ona ikorwo manager ayerio office na dereva ni athire kana turahuthira dereva because no ikorwo i mundu o wothe no ko ni sales agent ka no korwo ni director agi make any mistake in the name of the company akirugamira company the company is liable. Hari mundu uria the injured party kana mundu uria okuona madhara macio. That's why you're saying ino ni dispute ya third parties na no korwo either kwaga kuiganira kana ringi injury kana maundu ta macio. Riu iyo avenue ya resolving dispute na third party gukuringana na engagement area mwari nayo because yokoraga it is advisable ugakoragwo na formal engagement. Akorwo ni aruti wira aku koragwo na formal engagement now. Akorwo ni suppliers korwo na formal engagement now. Akorwo ni andu aria marago supplier the same way. Akorwo ni andu aria ringi marakuhe credit kana marakurehera indo on credit mukakorwo mwina agreement so that agreement ino no ginya ikafoasi kungikorwo na dispute kana kwaga kuiguana ri tungika atia.
So those are some of the things. Macio nĩ maũndũ marĩa kaingĩ ũkoraga in terms of the dispute they involve. Okay. And watarĩria wega tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga rĩrĩa kwagĩa na disputes biacara-inĩ maũndũ mataragĩrĩrio mũno tondũ andũ matimenyaga how to go about them nginya hakinya nĩ hena ũhoro wa mediation o tondũ ũkuigĩte before mũgĩkinyĩte igoti-inĩ rĩ nĩ atĩa mũngĩka nĩgetha mũkorwo mũkĩiguithania. No twende kũrora process ya litigation ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Riu iyo tukwaragia ni preliminary. Akorwo wina formal engagement ya both internal tadu business ira depend na internal effort na external effort. Akorwo wina formally engagement kana document ya engagement. Riu ni ugukorwo wikirite ginya document ino in case of any dispute. The no business wira wa business ni guthondeka faida. That's true. Na ukoraga agikorwo dispute ndiri managed niko tumaga na biashara ikakorwo ni irathie tadu liability tadu no na tutathie ku solve dispute ri no twende tuyuria atiriri business igiaga liability atia kana how does a liability kana liability niki na yukaga atia thiini wa business. Liability ni hari urakora burden kana murigo ni urakomera biashara. Ugikomagira biashara niki either loss is one of them tado yo ni liability business yagirie gukua kana a penalty kana a loss kana a compensation ni undu wa an injury iria yahanekire kwi mundu. Haya akorwo ni compensation kana injury kugikinya ati business ni yagirire kuriha mundu ni undu wa injury iria mundu ucio onire nona yo ni liability yo income is an expenditure in the business. Akorwo ni rigi mundu ni afutwo wira na njira iria tagirire ni atwara business igoti-ini na ni arihu compensation that will become an expense na ni liability ya business yagirire gukorwo inayo. Oguo ri liability igikorwo ndiri managed kana ungiaga ku manage dispute ni hirehaga a liability in the business. Na ni ukoraga ukaigwa business ni ero ringi urihe mundu 20 million 5 million 10 million depending na injury iria ari nayo. No nuona icon ni ukuhota ku manage dispute kana create avenue ya resolution ya dispute na mechanisms ya resolve dispute. Maundu macio ni magiragiria business igakorwo na liability. Tadu tukirora specifically ya format ya employment ri watho wa kwandika andu mawira ni urecognizaga mundu no andikwo wira orally kana written. Orally ni kanwa na orally ni uhoro wa kanwa kana written. Oguo ona aria ringi marona togi ati ona matiaheire mundu documents ya kumwandika wira ri so mageciria no marana away from liability ri matingi hota kurana away. The same way mundu ucio wandikite wira ndungiukira tu muthenya umwe wiciria ni ukumuigata no muigate tadu wa muigata na afuate the due process ya igoti aheo compensation that becomes a liability. Na nuona niwe wagite kuoya a step uka create mechanisms mundu agikorwo na issue uria kwagirire gwikwo. Riu tugithie on how to resolve dispute steps ya resolution ya dispute. One tugire business the importance ya business ni guthondeka one ni ku maximize time iria uraruta wira no minimize wastage ya time nigetha ndugakorwo time is money. Even in business time is money. Time iria nyingi wahuthira na biashara yaku the more no kuona profit. Riu ungiaga ku maximize time iria urahuthira ugakorwo time yo ringi ni urahuthira ringi guthie igoti gutinda ugithie macira gutinda ukinegenania na andu aku gutinda yani ugakoragwo ndurahuthira time kuruta wira urahuthira time na maundu mangiri. That is one of the way ukoraga business nira lose. Nayo ihanika ni undu waki akorwo nduri na
a clear system ya solve disputes. Okay. How can that happen? Harry formal engagement ira twaririo horo wayo ri. No wandike kana no muiguithanie na mundu aikoro hena any issue that arises. One, no mu engage one on one. Iyo ni itagwo negotiation. Haya. Twekire gaturumo hau o hanini tu wakiri negotiation twabe tuhomuke mreri wa Kameme TV ndina shahadite wega thinashara tukitida ika 27 tukamba guikiria oro hanini tukwa tugicokereria thini wa studio tena wakiri Paul Macharia. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo kamuremi haria tuguthomithagia maige megie uremi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhegia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo kamuremi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia uremi wa kimerera na uremi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maigi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maigi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Thegio mreri wa Kameme TV ni twacokereria tabarira ni homuka gaturo ka wonjoria no kamwira tuthite na mbere na wakiri Paul Macharia tukamba kuhomuka o kidogo tu mwena wa radio na Mansai Mwana kata dakika o nini tu turacokereria ni sigo matha ranyita no mario na ku na koguo ri gwiciria ni onire tae na ruo runene muno to ni ngithe kionire mwana ke utarenda gutua mwari singo matha ranyita akana aronyoke athie gwicibo aziba kamwatana ni sibo mwaga simasibo maya mahana na kioro uguo tawa gwitu ngithe ndukiona tawa kwanyu wethi ko simasibo baile ni andu anitire tare gwa kombasi mone maike andu maike miaka biyo riu ndwandire kuria kwanyu uria twari mathiko na kaide ya baba wa uria wa ya wakaro sibo cire no mundu meria na ndi sibo ndetiguo ure karia ajerire aiguire ahingiririka muno ri ndi ati makiro magitiganeri na muiretu ri muiretu aikemwira we ndari na problem na ti horo ti wa gutigana no horo cio wa kweheheria na ku reduce ke contact ego kionanaga muno a reduce manini kidogo ko no matigotigana ati matigotigana wajira ati hindi mwe muthenya weekend yo mwake uria muiretu uyu amuhurira ri na ni marikanira ikoro ndaro ya thima na to no akuu ri ti mundu ati ukiri kuraihu ri no mitainde mweteno ya gukuru uria wonaga kuhana ri ageciria thi akamurore athie kumurora ku wake kwao athie kumurora kwao na ni arokete tondu kindu ta mathaini ma thaa ithatu ri ari ku cia rucini tondu mari na kamubango no ni akinyihanyihitie ki kumionanire na communication riu atikira kia murakariria muno ri ni thaa icio thaa ithatu hau kageti-ini ri mundu raimira muci ucio ni cibu sigo ucio ati niwe tematonganirie uguo maitho kwa maitho aira ku ndio tutiowi nari ule
Nilida ndekera ugwa. Kiwa mbele kali atiriri. Wewe na kile dia. Kali yego kago. Ndogo na yakuna mwire tu. Akanageria te humura ine. Kogo neither murori wa mwana wa mukanagia. Tizimu. Who knows? No, the guy told me today that it was the highest point of betrayal. Dale era simosio. Ora nige moya. Ati kiko kiambe, ati ale kijage hivi. Asa. Ona na menya takana arenda ati kuingira ku. Kana nikiendaga. Yes. Yo kiambe ke arite. We na githe dia gukania na ngikwira ndikana na haku kwa na hakwira muiretu wa guku. Those were the first words. Yes. No arora ngiona ucio. Umuthuri ucio. Yes. Kuti koroka roke. O kaona nikio kwani na maruru maya. Ronge meya. Masimo como no kia mutigana muiretu ucio. Yora komora ya kamuria muiretu arikirie thukuru. Aja ini arikirie na ngoragwo enathi. Samuoya. Yes. Ndakimuria riu no mukona nake ai andeire. Andeire. No nginya korwo after that episode yasimo gucemania nake riu live riu muiretu ni athire riu ikari othe riu kuonio riu enathi. Era diado. Aria muteire. Na no nginya korwo muiretu ni akimwendete. Tondu aikoni atekera makanerio gwa cibu mero ndugu yo ekueri ndugu ndira wora uguo na ndugu ndi na kuona okwira na merana nigetha tutige kurehe maundu masaja kiria tungika ri ni gutiga kuonana muno na communication icoke uguo ni gwathiaga ona ngitindo ngigambira muiretu waku kana mwanaka waku kimwiraga ati ndugu yakwa ngati ndukumenda ati akaciathire cia ikurukire kwanja riu maigaga reke mboirikia kureigwa ndimuonie ngwaci gwikira yes acomokete atia mathie monane makonane na nagothie baitha kwaria ndeto cianyu ati uria araiguira mukiuga na wewe kwanja unajua budangu venye siku hizi naonanga ni kama tu asha chizi sasa ni kitu ni nini anaona kama mimi ni mtoi naona mimi kama ni mtoto si kama mimi na make decision ya kukupenda si mimi nime make decision na kupenda hata wasema hata kama wakisema tuachane mimi natoka hiyo home na kuja huko kwanza leo ndo wako heoru piu ona nginya okana nyina ngari ni ukuigwa gikwira no gioke kahora tondu riu ndo twahota guteinyanya tukinyirite inya ntakunagenia mwana muno tondu ati ndehingirite ndera manyumba ndera araima nyumba muthenya mugima riu ugagithie ukagimaitu taigura ndoka kuga ni thori ndira uvaria ndoka kuhera no ora ndikude ndakwira no wapi otho urikie guthoma ndie kiria kwenda ri ndire na uru na we kwenda muiretu uri mwanake uriku mwanake uria mwanake ucio ndie ndire na uru we mwende uria wothe ukwika atia ukuhota no nguririkanie na ngwire atiriri ungiruga micii tatu ri kuma haha ri ithe ndwe muiretu uria witagwo Karo ndimui na ithe ndumui mwanake endete na mwendire turi guku ni urona egwa ithe na kana riu nie nditiari ona nyuko mwamukira awothiete kuga sori akoni ni muge ni agwicimeja ni atia wa mwira no tiega cibundinge ukikania mundu nawe ucoke mucemanie nake akiuma kuria aragukaniria guthiaga niwe uthiete kuo no uraire kuo ndamuria atiriri muthuri ucio no ukoragwo wicibura kuu kwanyu aja ni ahurukire kaindange arekire kaikare andu acira na kioto ora uri andu nao thiku ici na baitha ndu na taru ungiuria macibu maundu macio mathiete mathirite ndu macio matigaririire kundu kungi fani tana kuria gatundu na kuthiri niguo matigaririire tukuigua ati mundu ati ndarora mwanake kana agatwara gacira gwa cibu macira gwa cibu gotigarire ibande ucio niguo wira uria munene maundu ma guthi gutwara macira nginya ma meci ati muthuri na mutumia ni mahutanitie ko ici ndi muthigari niwe witagirwo muthigari nake agakuhurira okorwo wi mwanake ukaigua kuria ati kijana wewe ni Mwangi mimi ni Mwangi naitwa Kopro fulani na nilikuwa naomba kama unaweza fika hapa police station.
nakuja. Sawa. Ugathie. Akamba agakuhingira. Athari undu wike. Mutambite kwaria. Wewe fungia hii. Fungia hii nasikia kwanza imetengeneza mapenzi na msichana ambaye hajamaliza shule. Lego jawa kwambia kuhorera andu anyu nigetha moke makuru. Kaune kaiganu. Ugicomoka ko ule. Baba uthiutharitie no kabloka namba yake. Aya akariga gone kikiuru tondu ndareritwo we. Ndareritwo. No choke ndo atika ati atu atoro gwa ciburi. Gwa ciburi. Maundu ma gwa ciburi maria matigarire maingire. Timacio mane. No akorirwo na kura icagi-ini riu igwa yanga ng'ombe yaku ni irarire mugunda. Macio. Ati kananga ni ararimire ni ahatikite mugunda. Kana ni muragaya mugunda. Kana ni muragaya mugunda. Macio mekuo. Na riu rongi munene matigeirwo ni wa mobilization. Ucio ni makoo mena gu. Siasa. Makona manyitete musibi ucio. Simon Kata omuthenya Thank you very wa Kameme TV ucio ni man Simon na Kata tugicokerere thini wa studio tumana wa Kiri Paul Macharia na tuguthia na mbere na kwariria uria we mwirori wa Kameme TV ugigitira biashara yaku riria mathina moka riria ngui na kana kwaga kuiguithania guoka gatagati ga biashara yaku kana thini wa biashara yaku niki ubatie gukorwo gikana wakini ukoretwa tutariria ya mbere watuna ni negotiation. Negotiation ni haria ukoraga ni murakorwo na giikaro inyueri kana andu aria me na dispute no ikorwo ni mwandikani na mwandikwo ene kambuni na suppliers ene kambuni na creditors kana aria makurehagira indo kana aria we utwaragira riu mugakiaraniria mukona kana ni mugukorwo na avenue ya ku resolve ya keri niyo yitagwo mediation. Mediation niria muitaga mundu wetagwo mediator mukamwira no mwende athikiririe dispute na acoke amuteithie gukana na solution. Inyue ni inyue mugwetha kihonia kia dispute ya mwina ya gatatu niyo yitagwo arbitration. Arbitration mwithaga arbitrator wona athikiriria ri ye niwe egutua itua kuringana na uria mukumwira ye niwe egutua itua. Ni ya gatatu ni igoti. Igoti mwathi igoti-ini riu igoti-ini rio rigutua itua. No riu mutanakinya igoti icio cietagwo ici cia mbere nicio cietagwo alternative dispute resolution mechanisms. ADR. Riu ici ni njira iria ingi ungihutira ku resolve dispute utari guthii igoti-ini. All right. Thank you. He kaundu kuhutiriire kamwira tuhomukite na wauga ni gukoragwo na watho wa gufuta mundu ndungiukira uguo thiini wa biashara yaku wone mundu uyu ndaruta wira wega just from nowhere mufute process iyo ya gufuta mundu ithiaga atia? Thiini wa katiba ya Kenya na mawatho maria marugamagirira relationship cia andu ni ukorwo na watho first itagwo due process. No rio igwa andu makiaria uhoro wa due process na o mundu wothe no na kiria andu a mwena wa DCP maraririria uhoro wa mheshimiwa Kagucia ni due process. Tondu akorwo mahitia ni mekika ni gukoragwo na njira iria ciki watho ciho cithondeketwo cia gubuatirira mahitia macio nginya makinyanire. Riu aikorwo ni honekana dispute ya muruti wira na mwandikani hena kindu gitagwo due process hari employment. First ndungibuta tu wira o mundu utamuhete notice no utamurihite. The first akorwo ndurenda kumuhe notice umurihaga mbeca cia ihinda riria ungiamuhe notice niyo yitagwo payment in lieu of notice. Akorwo ringi umwandikite uramurihaga mushara wa mweri ungimubuta utamuhete notice no nginya umuhe mushara wa mweri ucio egukorwo atari wira na uria angiarutira umuhete notice. Second akorwo ni mundu ni mahitia ehitie no nginya umuhe chance etetere.
ndũngĩmũbuta tu ũtamũhete chance ya gwĩtetera. Okay. How that happens? Yes. No nginya ũmũhe kĩndũ gĩtagwo notice to show cause. Erethere nĩkĩ gĩgũtũma ndakoerwo hatua nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa ekĩte. Na ũcoke ũmũhe hearing. Umuhe notice to show cause a respond, acoke umuhe hearing. Okay. Nigetha oke erethere auge niki giatumire, for example no tuheane muhiano wa mundu kwaga guka wira. Ndanaheana gitumi ndanoka wira. Right. Ukumuhe show cause umwire within this number of hours wagiririo shokie in writing niki giatumire ndugoke wira. On this particular day ugoka hearing, disciplinary hearing. Mwike hearing umurie ciuria tetere. Then riu after that niguo guthie gwika decision. Either ni kumufuta kana ni warning ukumuhe kana ni kumususpend. No nginya umuhe chance ya gwitetera. Niyo itagwo due process. Okay. Either warning ako ni kuri indo citagwo internal policies na human resource policies. Cioria dispute ciagire kusolve in the business. Icio nĩ cierethagira ukoraga internal policy ngirauga no nginya uheo warning. Ako ni mahitia maya weka macio ni ukuheo summary dismissal. Ako ni mahitia maya uheo warning. Ako ni maya uheo suspension. Ako ni marigi utinio mushara. Such riu maundu macio internal policy cia business nicio cigukorwo cierethete uria ungika. Okay. Otherwise ungiukira uguo uwicirie wahunda gukorwo wira no thigotini. Wamufuta eguthii igoti-ini na igoti-ini rikumuigua tondu ungirora termination termination dispute cia termination igoti riroraga maundu meri. Hena kindu kiria gitagwo substantive procedure kana wina kiho for example ndungira mundu ndagufuta tondu wi mukuhi kana ndagufuta tondu wi muiru kana ndagufuta tondu nduri na igego rimwe kana ndagufuta tondu wi pregnant kana ndagufuta tondu wira uria urarutaga ni wathira na ndiku engage ite inatha kana ku engage nigetha nyone kana hena wira ungi ungiruta. Riu ona ungikorwo ni wahe mundu notice no itumi citire itumi cina wigiririki igoti no ricenjie decision yako ya kumufuta. Haya alafu ni hena kindu gitagwo the procedural part. No nginya ona korwo wina gitumi uhe mundu reason akona wina gitumi no nginya muhe notice show cause etetere ucoke umufute. Okay. Kana ko ni summary dismissal no nginya akorwo ni maneihetia na hena wira neihetia ekite kuringana na process. Okay. Ni ugutwirite thiini wa biacara indo iria ingĩtĩka biacara nĩ ndĩraruta wĩra wĩ wika sole proprietorship nĩ ũgwetete ũhoro wĩgiĩ kambuni na wagweta ũhoro wĩgiĩ partnership. Rĩrĩa hakorwo nĩ partnership nĩ gũkorwo mwĩna mũndũ thĩinĩ wa biacara yaku. So wakiri kũringana na watho, what happens rĩrĩa mũndũ a breach contract yenu kana maũndũ marĩa mwandĩkanĩire o mwĩna partnership nake agarara? Breach of contract. First, contract ni ki? Ino ni engagement. Either orally kana written down. Na no ikorwo either we sole proprietorship kana we partnership kana we company. Tondu contract ona andu aria wandikite wira yo no contract of employment. Andu aria supply no contract of ona umahete contract ya go supply. So generally ukoraga hari contract ri hena mundu uria wina rights na hena mundu uria wina responsibilities kana hena right na duty. Ako ni partnership, ako ni riu mena kindu gitagwo partnership agreement. Okay. Iyo ti contract. It's a partnership agreement. It's a contract, yes, but it's a partnership agreement. Okay. Tado ari they are on the same me level emwe ya ku uria mekuruta wira. Na riu onio mekuiguithania kuringana na kiria marenda ku achieve na kuringana na lifetime. Tado partnership ni ukoraga either the duration ya partnership either no iko determine na purpose area marenda
marenda eko hena kindu marenda kwa achieve okay riu partnership yo gathira marikia kwa achieve purpose iria no ikorwo ringi marenda for 10 years riu miaka 10 yathira ugakora partnership yo ni yathira kana gukorwo ho as long as one of the other partners are alive riu mwakua nona riu ndongiuga you are still partnership riu ri aikorwo hena breach ya partnership deed ni makoragwo maugite what will happen kana niki gikahanika either of the partner agiga gufuata uria maiguithanĩtie okay na ukoraga thiini wa biashara breach of the contract ni ikoragwo one of the main cause of dispute breach of the contract na tukiaria uhoro wa contract ri icio koraga ni either contract iria mwina cio internally niyo internal contracts business area kana contracts with the external kana third parties your customers your suppliers adu aria marakurehera indo haria hako hena breach actually even the banks aria makuhete maroni the business can be given loans you get breach that's an agreement wa breach then the consequences iria cithini wa document iria wa breach icio nicio cikuringana na kiria gigugufuata okay I hear you wakirindo na hemo drajira ututaririe what should be included in the employment contract yes in an employment contract one no ginya uka define terms of engagement ukamenya wenda kwandika wira wi manager kada kwandika wi secretary kana kwandika wi supervisor terms of engagement no ginya u define clearly mushara uria mundu ucio agirire kurihwo na akorwo hena increment no ginya akorwo outlined no ginya define the duration iria uramwandika right either ni mwaka ako ni mwaka ako ni mweri ako ni mieri haya then the nature of engagement ukoraga hena ringi na temporary kana probation na hena the permanent employees do no ginya ukamenya at what level of engagement the other avenue no ginya ukadetermine the statutory deductions although icio no gia ko mention in the employment agreement by law she had statutory deductions taxes NSSF housing levy icio cie by law those are deductions that are supposed to be made then no ginya wandike avenue cia resolution ya dispute kugioneka dispute mugishisovate alright haya no ginya uheane bado ako ni notice uraheana how are the notices to be given tondu ngiukira tu wecirie umuthireke njandikire mdosi message ndirathie wira for 3 days na ndwaheanite formal notice on how to no ginya korona formality ya kuheana notice notification ya termination akorwo ni either of the party ni duration igana agirire gukorwo nao nigetha ahote ku terminate na of course no ginya ugakimension maundu ma intellectual property maundu ma at what point ugithi igoti-ini thank you ndona mathaa maitu ni mathiete muno na andu no maire kumenya hihi kuria mangigukora na mangikunyita atia and of course before uguo kiugo gia kubati gukorwo kira muhuri othe wa biashara maybe some of the mahitia maria mekaga tondu njini gukoragwo gisolve mathina maya kurigana na kiwatho ahuria biashara mekaga no kaingi matikoragwo makimenya ni mistake mareka one of the mistake ado biashara mekaga ni kwaga gukorwo na clear concise and well articulate documentation cia maundu maria mareka kana andu aria mara engage nao alright riu gakoraga
Ũngĩkorwo ndũrĩ na formal avenues cia engagement, ona rĩrĩa dispute ĩkaumĩra, ndũgakorwo na proper avenues cia address dispute ĩrĩa. Ũguo nĩ wega magakoragwo na record. Clear and proper record. If possible, records icio kana engagements icio cigakorwo reviewed by an advocate. Ndukoraga even sometime no korwo wina employment agreement, no hena maundu we irakuhinyiriria ne kana ikahinyiriria mundu uri ungi, kana igakorwo i fair. Because we as an employer ndwagire gukorwo na agreement irakuhinyiriria. Na we ta mwandikwo ndwagire gukorwo na agreement irakuhinyiriria. Uguo no nginya akorwo na agreement irakorwo ina level ground. No ti ati irahe mundu umwe hinya gukira uri ungi. We niwe ukumira. Asante. Wakili, andu magukunyita atia? Ithuĩ tukoragwo kuria Consolidated Bank House. It's on Koinange Street. Yes. Suite 325. Macharia Gaitho and Murigo Advocates. Okay. No namba yako ya thimu ni 07 04 259 382. 0704 259 382. Ungihura wage kunyita no wandike ka message. Asante sana. Thank you so much wakili. Nitwakena ni ndwa gutohe mathaa maku from your busy schedule gutohegia na riu tuga mugi ni mutare. Mugi ni mutare. Thank you. Thank you Mireri wa Kameme TV riu turi atare ugo ni kuga turi anduge. Thank you so much ni kwirorera gwaku na hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umothe na nie wiki yakwa ndimihingaga umothe ari muthenya wa Tuesday kuma muthenya wa rucio Wednesday nginya Friday mwako mugi telefoni wa ngari wa Jenga kwa ihinda riri no gwenditheirie maundu mega uhotani na urime gukumia kiria wahutia gikaruma moko thini wa biashara yaku irotherema. Nijitagwo Wahu wa Karithi, tucemania muthenya wa Sunday thini wa tabarira ya Shangarara kuma thaa 4 cia rucini nginyagia thaa 7 cia miaraho. Have a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Majama, Prezo has called for a nationwide conversation to shape the country's future ahead of Vision 2030. The youth, he said, the youth, mimi na wewe, sio buru, he said, will be at the center of this conversation. The most consequential exercise in national reflection. Wakati jenzi walikuwa wanauliwa, hawakujua inafaa dialogue ikue. Wakati alikuwa anaongeza bei ya mafuta, hakujua dialogue inafaa kukua. Kumbuka, earlier on, late former Prime Minister Raila Odinga had proposed intergenerational national conclave. I propose an inclusive